Gudina bre wikarani na idwe dhini watu ya muda nyawa muda ya inoro shintura domo horo wigie forex kana dhuguri ya forex ulia muda wagigere rabia makenyeshe isho shige ushajania wa besha mitandao ine nikole mwago ati makoraga muda dogezi yati guwa ati wago tengero dhigere besha kugwa na olimo no ginya koro he no domo kumenya ule kai na no ginya wabio dhome hanini na no wadike mundu agotire dage taru no ngoro rige dena besha na dithomete ngwire ndukinitire dagire na nio kanya mukani ngori uguo tari ona andu aria turathomithia ri turathomithia turamenya atiriri undu warikia gutonya na kumenywo ni andu muno uria uthiaga ri ni kuri andu mangikorwo uwe na besha no dara kithomo ndaraithiria na riu ni kubatara kwandika mundu kana hihi kwandika mundu uthomete uguo ni andu aria turathomithia ni mari na mieke ya kuona mawira thini ni wa andu aria mangikona makenda go trade no matiri nake matiri no hoti na matiri na mathato na guo nducio ri uhoro wa go trade ni nutida tarudi mwenye ndona idisha kuno kugira ira idio kigira go kahora time consuming ni time consuming no nginya ukorwo yo online no nginya ukorwo umenyete go trade gwatia no ne kuri nyamu ige tuteithagiriria kuri mitaratara kana software zituteithagiriria no hote gwika nyamu cietagwo stop loss na wikire take profit o haha na ni icio ni nyamu ugikira na mutaratara na software ati hihi besha no yakwa riri kinya hana ri profit yo ni ndio ya riu irio ya automatically to nginya ugikorwo wiho to ni ri no wikire profit ari ukorwo gothoreke profit ya 10,000 coke ajia guthie thi ikage ginya ta 8,000 no ni kumenya hindi ya highest uko icio keheria ugacokia mwana waku nituke horo bitcoin na one coin bitcoin na shiriaga atia riu no nyenda gutariria kaundu kanini muno nigetha andu mataukwo bitcoin nendo kana currency digital currency diaragi uhoro wa bitcoin eiki tondu andu aria maragi uhoro wa bitcoin eiki ri ni andu aria matoi cryptocurrency ni kuga atia cryptocurrency tutaririe cryptocurrency kana digital currency ni besha ori turi huthagira tutegumekua na karatathi besha icio turi huthagira tutegukua na maratathiri iyo ti ndurathi ukuwete uguo ndunacikia muhuko na waruta kana uguo watwara bengi kana wanengerwo besha icio iria ikoragwo cie thini ni wa online ri kana digital ri nicio cira produce kana irathondekwo o toria nderaru haha kasarani haha ndahona nirahona uria nderaru ithondekaga besha noguo nao kuri na andu metikiritio guthondeka besha kana magatikirio ni World Bank taru nini thomaga British ciothe cia World Bank uria roiga about this currency ni thomaga uria anene aria othe methi ni wathi aria maragio horo wa nyamu ici ni ngoragwo ngithoma maundu macio every morning rucini kana hindi ciothe riria kwina announcement kana kwina itangatho rina bata ni ngoragwo ngirumirira riu ndirenda gukwira atiriri andu ni kuri kambuni ciitikiritio kana ihetwo rutha kana uhoti wa guthondeka besha icio currency icio na ngwenda kuga toguo nigetha umenye language iria huthagirwo thini wa uhoro ucio wa besha ri mahuthagira kiugo gitagwo mining ni ngwenda gukwira mining ni ki mining toria andu aingi mangiciria ati ni kundu andu marathie na matheci makienjaga aca iyo ni language ya kana ni ruthiomi rurahuthirwo kana ruhuthagirwo ni andu acio mathilaga na uhoro wa currency icio now uria mekite ni ati mahuthagira computers guthondeka currency icio kana guthondeka letters kana figures cia o besha kana ne dora ina namba ciao iria imerepresented iria gutari namba ingi thini wathi nikio digital currency twambiririe na bitcoin igicoka gugiuka ingi iretwo one coin gugiuka currency ciganona riu ni ciganona ni ciganona ndikwenda gucigweta ciothe no ni ciganona riu iria ciku now o mundu atiuga atiri ndenda ku invest na bitcoin kana ndenda ku invest na one coin hena gitumi kiria kiratuma oigi atiri one coin ri
nĩ njegega gũkĩra Bitcoin. Right. No tarĩu rĩ mũndũ athũkũmaga atĩa na Bitcoin kana Bitcoin mũndũ angĩthũkũma nayo atĩa? Tarĩu Bitcoin rĩ, Bitcoin kiumia gĩthiru nĩguo ĩrathire IPO. Rĩu nĩguo ĩra launchirwo rĩu yambĩrĩrie rĩu ĩtradwo tena nĩ kwendanĩrio ĩrendanagĩrio oguo ũkagũra ya mũndũ ũrĩa akorwo nĩ mũndũ nĩ agũrire yake rĩu andũ makambĩrĩria kwendanĩria tondũ nĩ ĩgĩire na bata mũno na gwete atĩrĩrĩ ingĩgweta ũhoro wa kĩrĩa excitement iria ikoragwo thĩinĩ wa Bitcoin kĩrĩa gĩtũmaga wĩgue Bitcoin excitement yayo rĩ tarĩu noguo niĩ haha thimũ-inĩ yakwa Bitcoin ndagũrire mĩaka no ta mĩaka ĩrĩ ũguo mĩthiru na niĩ ndioĩ ũhoro wa Bitcoin mũno no kũgũra ndagũrire oro ũguo no hĩndĩ ĩyo ndakĩgũrire tũthendi tũnini mũno hĩndĩ ĩyo aimaga atĩa hĩndĩ ĩyo ndamĩgũrire ta ciringi ngiri ĩmwe ũguo na kĩndũ cia Kenya cia Kenya ngiri ĩmwe na kĩndũ thaa icio ngĩtua kũmĩendia mbĩcigana ndirakũria ndũkanjũria atĩ ngĩtua kũmĩendia ũmũthĩ no nĩ ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ Bitcoin yakwa niĩ nĩ ndĩroigire nĩ ngũmĩendia ndĩroigire nĩ ngũmĩendia na no wega kwaria ũhoro wa ma na kaingĩ na kaingĩ mũndũ nĩ etigagĩra kũgweta ta haha atĩrĩrĩ ndĩronire ki tondũ wahota gũkora mũndũ nake ũngĩ agweteire na hau arenda gũgũkomba kanyamu kau rĩngĩ na rĩngĩ ũgakĩra ngũkĩmwĩraga wake na nĩ ndĩtangathire no ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ makĩria ma mita Bitcoin ĩyo wagũrĩte ngiri ĩyo ndagũrĩ rĩu andũ othe mamĩrũĩra na othe mamĩkora ndĩkũharagana aca rĩu ona rĩu nĩ hĩndĩ ĩkĩrĩ njega mũno tondũ rĩu rĩ nĩ wamenya o ũrĩa ũngĩkĩgĩa na demand kĩndũ nayo thiaga na mbere gũgĩthondeka kĩrĩa kĩngĩ ũtarathondekete na rĩu kũgũranĩra kũu kũgũra kwendia rĩ nĩ kũgũ stabilizaga currency teno tũrenda stabilize biũ no nĩ gũkĩrĩ currency ingĩ rĩu onacio tuthiĩte kũrĩ cio rĩu ta OneCoin tuthiĩte mũno kũrĩ OneCoin nayo ĩraruta wĩra o ta Bitcoin OneCoin nayo ĩkĩte ũguo ĩyo nĩ ĩrokire ĩna gĩthomo kĩiga igũrũ kĩiga igũrũ nĩ kuga atĩrĩrĩ Bitcoin ũngĩenderio ona nine mĩaka OneCoin ona ũngĩnina mwaka mũgima no twende gũtrace wĩra wa kwendeirie ĩna history Bitcoin no wage ndĩakinyĩte hau no ĩno OneCoin ĩna history atĩ nĩ kũhota nĩ kĩndũ kĩrahota kũrũmĩrĩrwo wendeirio nĩ ng'ania namna ũguo ĩna history ũrĩa yũkĩte na ĩyo nĩ njega mũno rĩu tondũ rĩu gũtirĩ andũ mangĩhota gũthũkia ĩyo nĩ protection ĩyo nĩ kũgitĩrwo ĩgitĩrĩtwo na njĩra nene mũno na rĩu nĩ kĩrĩ na kũndũ ĩna popularity nene mũno kũndũ ta Asia kũndũ ta Britain andũ arĩa wonaga ta Virgin Airlines andũ acio rĩu nĩ mainvestite thĩinĩ wa currency icio mũno tondũ acio nĩ mayũkire kũmenya kabere ati mbeca ĩno nĩ ĩrahota kũgũra kĩndũ wathiĩ kũgũra kĩndũ nĩ ĩrakwehereria ngarama he nyamũ twĩtaga expenses kana nĩwe ĩtagwo ngarama ya mbeca ya transaction ĩno nĩ ĩranyihia mũno ngarama ya transaction rĩu nĩ ũndũ wa andũ acio gũkorwo makĩmenya ũguo makamenya nĩ marĩhotaga kũrĩha mĩcara yao matarĩ na kũhũthĩra mabengi mategũtinio kĩnaki nĩ marahota kũhũthĩra currencies na magasave mbeca nyingĩ mũno one advantage ngũkũria kĩũria kĩmwe niĩ ta nĩ ndĩ ta mũrũguo no ũnjĩre nyingĩre wĩra ũcio kana nĩ thiĩ ngahare mbere ndaya nyambe ngwĩre niĩ wĩra ũcio ndaũmenya ndambire kũbundithia ciana ciakwa ndĩna mũirĩtu athomete wĩra ũcio rĩu ndĩna anake erĩ ndĩmathomete wĩra ũcio ndakwĩra ciana ciakwa rĩu ciakwa tondũ nĩ ndagĩire na kũmenya atĩ ũyũ nĩ ũndũ thĩ yothe yagĩire kũmenya mũndũ no yandĩke wĩra na nyamũ ĩyo rĩu ndigũkwĩra ũguo tondũ ndakwĩra ũguo rĩ ũkũnjũria ekwĩyandĩka atĩa no nĩ ngwenda ngũcokerie kĩũria kĩu ũngĩthoma ũngĩtĩkĩra tu tũgũthomithie harĩa hanini tũĩ tondũ ingĩgweta harĩa hanini tũĩ rĩ no ngwete atĩrĩrĩ niĩ
negete na ndagire na interest muno na nge approach kambuni Israel eta World Capital makiambiriria ni guthomithia uguo ni na mathomo mothe maria wagire kuhota guthoma nigetha ukorwo ukihota kwambiriria either kwitrade we mwene kana ukorwo wina understanding ya kumenya atiriri ni atia gukorwo ugithie na mbere ona ungithura kwa gutrade umuthi no ukorwo wina ugi ucio ni very important githoma kigikara kahinda kaigana atia when na no wagire na no ungithoma bere njuge atiriri mundu wothe urahota cooperate thimu ino ri mundu wothe urahota cooperate thimu ino no ahote guthoma to tugaga uhoro wa qualification rege tukeheria andu angi very intelligent tukameheria thini wa githomo na ni andu very very intelligent wata ukora mundu ungi ndagire na ina ndagire na B na ndagire na kiria kingi grade icio cia iguru no muoka thimu ine ino ri ena maundu arahota gwika na guthoma utangihota guthoma we wari na uguo ni turoiga atiri mundu wothe ungihota kuroraga thimu gake no turari uhoro wa smartphones tutiraria karia kangi gatingihota karia kangi gatiri kindu karia gatingihota riu ni thimu smartphone riu thimu ino yakwa na dukajuria ati ni ina memory nene muno riu memory ria ina thimu ino ri ni nene no ni tondu nayo volume ya maundu maria ndireka no maingi ukibatara nene teno ukubatara thimu irahota kuoya mitandao ikahota guthoma maundu haya wajira mundu guthoma kahinda kaigana atia mweri umwe ni uthomete githomo gia ukuigana ni ta mbeca cigana hihi ithu tutirarehia goro turarehia ka introduction fee kanini tutagaciringi 25 mundu ni athoma no reke gwire kothi no ri tariu ngithomithio niona ni ndoigaga atiriri mwiritu wakwa nekire degree ya business no onareke gwika degree ya business ri ndone no aranjitia tigiti wa guthie tauni uthie gwetha wira uthie gwika atia uthie ngiona atiriri mbeca iria ngucoka nduteri ona tita bithi ni nyingi makiria korwo ndonete mundu anjire atiriri rehe ciringi 1,000 nguonerie mwana waku uria arihota kwionera ciringi komisia gwetwara kuria arathie ningi akenete muno tondu mbeca iria ndacokire gukiruta kana ndacokire kuruta thutha ucio ri ni nyingi nikio ndonire undu ni mwega thengi muno muthuri uyu tondhuo ni twakena muno ni twathoma na tondu ciria ningi twina tugocokithia ndu wa mahinda ri tutukira tukimwitaga nigetha mukimuthomithie andu mamenye tondu ni ukiria wira wakwa ni andu mamenye ona mundu agitwitua riria gutua atue akimenyaga ni atia areka asante sana riu ku cukuru-ini ucio ri haha uwezo ri ni tuguthondeka nginya seminars nigetha andu aria matekuhota guthoma muno ri matena mathaa ma gugithoma ni mariukaga Wednesdays tukamonia Wednesdays no athome ona to nginya uthome ati urumaneirie ta cukuru no ukage ugathoma mathaa meri na rĩngĩ thutha wa mĩeri ĩrĩ ũhote gũkorwo wamenya thengi muno ucio tumanake etagwo Thuo wa Ngũmbwe gũthomithia maũndũ maingĩ muno megiĩ ũhoro wa thũgũrĩ cia kũrĩa mitandao-inĩ no maũndũ maingĩ muno ona nĩ wahota gũtaũkĩrwo maũndũ manini tũtingĩhota gũtheria ndeto ĩno yothe tondũ nĩ ũhoro mũingĩ muno ũhoro ũcio wĩgiĩ nyamũ icio ciĩtagwo OneCoin, Bitcoin ona kũrĩ ũndũ ũngĩ atĩ mũndũ ona thiaga kũgũra ndora agũraga thahabu ũngĩ akagũra barrel kana mĩtũngi kana mabuba ma maguta kwĩna maũndũ maingĩ muno makoragwo kuo na wata kũgũra ibuba rĩu rĩa maguta rũcinĩ rũcokereria hwaĩ-inĩ no korwo wathondeka mbeca koguo to nginya ũkorwo ũrahũthĩra nyamũ ici ciĩtagwo OneCoin kana Bitcoin macio mothe no ndirikanaga ikũreheraga ataramu nĩgetha magũthomithia tondũ twĩ haha nĩgetha tũkũnoria njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho.